Igongona-inĩ rĩa ihenya rĩa marathoni rĩa gĩcigo kĩa Belgut rungu rwa mũmbunge Nelson Koech kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa atongoria kĩhĩri mekinyĩtie nĩkuo atongoria rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri mahinyĩrĩirie atĩ bũrũri ndũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Ningependa tu kuhakikishia Wakenya mkiwa hapa Belgut ya kwamba taifa letu liko salama, usalama wa nchi iko dhabiti. Mheshimiwa Rais amehakikisha ya kwamba Kenya yetu iko salama. Sisi ambao tuko katika idara ya usalama tunaweza kuwapatia habari kamili. Kũringana na Murkomen, ateti arĩa maranĩrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩitũ nĩo maramĩhũthĩra, minista ũyũ agĩtetera rũhonge rwa borithi na kuga nĩ rũraruta wĩra wao wa kũng'ethanĩra na mĩitũ ĩno. Mimi nataka kuambia wale wote wamekuwa wakifanya mikutano, wakifanya mambo ya malumbano, ati sisi kwa wizara tukisema mikutano yenu ikuwe boycotted, mnaanza kusema kwamba ati sisi hatutaki kuleta usalama. Usalama yenye polisi walileta kwa Homa Bay ilikuwa ya hali ya juu. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo erĩte andũ ethĩ gwĩthema na ateti arĩa maracangĩra kũrehe ngũĩ. Kama kuna viongozi ambao wanataka kuchocheza jamii ama kutuchochea, tukae kando na hao, na kama kuna kiongozi ambao haumpendi ama haupendi matamshi yake, tusiende kwa mkutano zao. Tuwe vijana wa kudumisha amani, tuwe tumependana. Atongoria aya a Kenya Kwanza nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta makĩmũthitangĩra gũcangĩra gũthũkĩria President William Ruto rĩtwa. We gave you your 10 years. You harassed William Ruto day and night. And God gave William to be the president. We are asking Uhuru Kenyatta, stop the shenanigans. You finish your work and then instead of uniting the country, you as a president unagonganisha watu ili wapigane, unasponsor watu ili wapigane. We want to tell Uhuru Kenyatta, stop sponsoring violence. Ihenya rĩrĩ rĩa marathon rĩa Belgut rĩa mwaka ũyũ rĩhotete gũcokanĩria mũigana wa ciringi mirioni 51, mbeca iria igũteithia gĩthomo-inĩ gĩa ciana iria ihinyĩrĩrĩkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.